akiuga amekwama hapo 14. Hali atugira hakiria. Ni 14. 14 hali akibo. Ni. Yes. Ndio da 14. Ule maundu maya by the way katari. Maundu mangiona mune magegania. Na rĩu wambe umenye technology ĩrĩa yũkĩte na technology igũrũ mũno makiria. Na sometimes nĩ wega rĩrĩ ukaroraga even nyamu iria ciĩtagwo the nitty gritties. Tũmaũndũ tũ details tũrĩa tũnini kĩrĩa mũndũ ati ndũgũtindanĩra. Yes. Tondũ wa rĩrĩ tondũ rĩmwe nĩ wega ndĩrathomire gũkũ gwa social media he mũndũ ũnegenete kũnegena na tamaka tũmaũndũ tũu tũtitindanagĩra natuo. Profile-inĩ ciake rĩ ici cia Facebook rĩ mũtumia wake rĩ profile-inĩ ya Facebook ahenanĩtie maũndũ mothe nginya harĩa horagia kana nĩ ũhikanĩtie marital status na hiyo Facebook ndĩoragia mũndũ kama kahenanĩtie nginya handĩka single na akahenania kũrĩa arutaga wĩra na akahenania nginya kũrĩa athomeire tondũ we ndathire university no Facebook ya mũrĩa kana nĩ athiĩte university rĩ amĩrire nwanyita na ndĩrarora by the way na ũndũ ũcio ũratũma nyambe njeterere nyina wa mũrũ wakome ũraingĩra kũu ndĩraingĩra nyambo yake marital status hau kwanja ndio ndambira korora urona hau ni chojo ndĩrona rĩu hau chojo tondũ korwo ndĩronire ũndũ ũngĩ ndingĩtindire ngĩũka acha ũragĩũka ndĩgĩthiĩ ũthiĩ ũgethe mũtumia no gatonye ingĩũrĩire rĩmwe rĩu ndĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha mũtumia ndĩkũre thikũ cigana ũna ta imagine atirĩrĩ kana andũ mathũkire atĩa nĩ ũrĩ wathiĩ kũrora nyamũ ya nyina wa Wangari kĩrĩa kũrĩa social media kĩrĩa state area profile nĩ taingĩraga ũgacothia tathiĩ ũrore nĩ ũragia nginya kana mũndũ nĩ mũkristiano ũrore wahota kuona andĩkĩte nĩ mũithĩramu hau nĩgetha rĩu kuma mũthenya ũcio ndũĩ no ũkangĩnjĩra ũnjĩra mũthuri ndigũka rĩu rĩ ndona ndateirwo nyina wa Wangari nĩ mũithĩramu kũringana status yake atirĩrĩ nyamũ icio mũndũ icio hena ũhoti rĩ ũgatonyaga guothe ũkona kĩrĩa mũndũ ũcio andĩkĩte ahenanĩtie gĩthomo imagine akahenania ndathire university na mũthuri wake nĩoĩ ndathire na aracoka mbica nĩarona nĩ ciake nĩ yeye ona post iria postaga nĩwe no ndarĩ akĩrakeuria atĩrĩrĩ atĩ ndonye hau hakĩrĩa ha profile ndĩmũrore wega akĩrĩte mbica thaka mũno ciake hau ona hena mbica imwe akĩrĩte ciake na family yake o hau koguo akona iria mahũrĩtwo nake ciĩ hau no nginya kĩhiko-inĩ ta makanĩ cingo mũtumia ũcio rĩu ũndũ ũcio kaĩ ũtakĩrehete thĩna mũno makĩria na ndĩraiga andũ acio nĩo maguo gũkaga kũrĩithia atabii nĩgetha meke atĩa makũrĩra mũndũ abataire gwĩka atĩrĩrĩ Zaimo kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook nĩguo kĩndũ gĩgwĩtwo Twitter Instagram nyamũ icio ciothe rĩ ĩkoragwo mũtũrĩre na ĩkĩo ĩtagwo social media social media ti private life na ti private media ĩtagwo social media no kone private media rĩ haha nĩ ũngiugaga atĩrĩ information ĩrĩa mũtumia ũcio abindĩte hau yothe rĩ ĩbataire kũringana na kĩrĩa we mwĩnake mũĩ atĩrĩrĩ nĩũĩ andũ arĩa metagwo kĩrĩa andũ arĩa metagwo rĩrĩ timu mabici ndũĩ mathiaga makĩroraga kũu na Mbogi ya Kimonyoski mathiaga makĩroraga kũu mũndũ igua nĩ akwenda kũmonyoski matũraga kũu akamba kũmenya mũndũ status yake akora status yake anatia ũreciria mũndũ ũcio waku ageretio nĩ andũ aigana no ũkorwo atigĩtie hanini agwo atacokia status tondũ ta rĩu rĩ ta rĩu ona korwo nĩ ũteona nyina wa Wangari wĩcirie gwetha mũtumia rĩ na ũramwetha Facebook rĩ no ũthiĩ gũtindanĩra na arĩa mandĩkĩte marĩ ũkũrora arĩa marĩ single ni single arĩa marĩ single no nĩkĩo ndĩrakũra na status ĩngĩtagwo complicated ĩkoragwo hau complicated rĩu rĩ hau nĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ
kata mutumia okorwo ni mutumia murungireru ri maundu ma kuheneria nginya kuria thomeire ri we ureciria kuheneria maundu maiga na we wika na Facebook ena followers orore na githe gutira andu ametagwo followers ena followers ngiricio ithano iria arahenia we wika na mwinake nyumba alone na nikio ndirakwira atiriri kindu gigwitwo Facebook, Twitter, Instagram na renge unjira itago ndui renge unjira ngari ngedia gasita Snapchat na andu iri icio ciothe ukorwo ari muturiro wa maheni tondu kindu kia mbere ndukona mundu andikite kana ekirite status yake wahika ri uria ati maundu make mahingicanite warikia kuhika na reke ngwire no na hindi no gutari na maundu macio muno ona hindi ndakwirie ngikwira ati muthuri akirite oro uguo ri na reke ngwire kata muthuri akirite oro uguo mutumia yake akahurirwo thimu muthuri aibire bedroom anyita agioka sitting nake mutumia eja no mutumia arecira muthuri ake bedroom anyita gwicirira wa mwarageria ri tondu gwecoka gutuirio kuonekire ni chari maturaga nayo yathire murimo anyita yoka ri tondu ni agicagire ikihoya namba ya muhiki uriku ya mutumia uyu yahoya namba ya mutumia uyu ikiheo no igura muhikete na ni azima mani ona muhikete ni imire bedroom oka sitting na keja koguo ni araigua niguo anyita aiguire akira mundu ucio atiriri thimo-ini no akwirire ni takiri ndahika anyita the same no okorwo ni arenda kwandika maundu macio guo ri muthondeke profile ro nake aguikaria reke twandike ati haha marindire ke ona githomo hamarito status reke nyandike ino angarire ke njuge nyandike handi ndari university mundu igai kurio kamenya no ona ndandika university ri ni ugika uguo nyina mburu na kundu ngurire matero ekoro hau yari yagoro ikoro ya kana ita wa makirareni akamakia ngandui igitwo hau ngamuna athiri kata mundu angituika ati ma views isiari athi social media ni mutumia waku ni tukiraria horo wa girlfriend tari mwana geto witagwo Jackie Mari no corona doi profile cia muhiki wake andikite ati kana hiki yake tondu riu amagikoragwo na ingi iona no igwa aya makira na atiriri aya mataikanite igwa makira na siwezi hawezi kuwa best yangu nigetha ndakonage maundu maria mothe maria andika kuria wanyita riu ri ta imagine atiri mutumia waku na mwira ciana igiri na ni muthia nake kanitha ithetiguo na mukahunjirio na ciana ni mubatitheirio na ithetiguo na kwina mundu ramuona tondu akiri na followers angi mamufollowete akanitha-ini onao monaga uria henanite nginya ti muhiku nini acio ni maundu ma gucirwo mukurwe hau just social media. It's not just social media. It's not. You just post anything and everything. It reflect who you are. No. Na no igwe ginya ona mundu makira na atiriri. Ndwitari profile-ini ya nyina wa ngari. Ndoni ati mwana cio ti muhiku. Ngitotu ogoke. Agikono agikono itigira maundu macio urasiria ma message na mathimu na ma WhatsApp na matu ikari baigana macio reke maikare uguo no ndangituika ati kuhenia thi ngima ndiroreire kuna kitu kama hiyo henia thi ngima ndi hau ngiroragira kuna nini ore ndo kwandiko o andiko tumaledi wale atumanya any to keep off some of no they still come you know man no amenya they still come lewe ne atukate muromane atano amwandikira we mari tari undu munene weka atiriri tajira ate we siko Facebook nekirani ne kuhikitie ati awe ile ati Facebook we siko ali ne kuhikitie that is just social media. It's not about social media. Well, I get muno kiwa that is just social media. Just social media. Akahena ni aginya korwo uria nie tuikaraga na abe nie ne njiguaga nima ni uhikiire ri acio ngiana ku urenda ati mambe mathomage mamenyage ni u mamenyage ni uhikite ni makamenya we muhiku no nie ne ni bataire covid no andike hau we muhiku no nie ngabiraga nduhikite
reke riri nie ndirenda ku feel ni nguhikite kana ni tuhikanite yũngĩandĩka ndũhikĩte na niĩ ndĩraigua nĩ ngũhikĩtie. That is just writing. Niĩ ndĩraigua nĩ ngũhikĩte no we wandĩkĩte ndũhikĩte. Acio wenda mabici anga aya me gũkũ rĩ wandĩka tu atĩ hau no wandĩke ona kwanza kũrĩa andũ mandĩkaga makandĩka married by Mansaimo. Yes, married by Mansaimo na gwĩkĩra hau nĩgetha mũndũ okona rĩ akamba ũkiki wandĩkĩte nginya athomeire group of schools anyita athomagira DB nayo athomeire DB njikare hau ngwĩrorere ũkĩhenia thĩ ngima kadĩu na ndĩ wa kĩama ndĩ wa kĩama ngwĩrorere na twandĩkĩre hau andika inastahili kwa hivyo Facebook page yako ya Facebook, what does your husband has to do with it? Kana your wife has to do with it? Tari ugitweka ate ko ne ko rumanagira ri na ko ne ko rumanagira kana ko ne ko uhagira to mwana ri page yako ya Facebook ri those things are going to come down now to down to your family no anyita koko no wagi gukorwo kimenya na mundu kungitwika ate kata mundu ni arahenia the ngima no anyita arahenia the ngima watwika ate uhenanitie nginya githomo kuria wathomeire uhenanitie hau muthuri gwo ne ndu rwatonyia kuguru university wageria hindi ya graduation ugetie ko katika okiwa wale ko ukandika ate wathomeire ko niko wathomeire ugacoka ukandika ringi githukuru gia kuma na nja wa bururi ta kuria Canada kana ma group of schools kungitwika ate mogo niguo rahenia nduri ni tondu andu acio riu ni ana kũnja we twaingira nyumba riu tugatwika social media tugatwika riu ni nie nawe ni ona ndirariga woci aranegenagio niki leko muingatokera mukirikatite na toi moci agwo gucirwo mukurwe hau Zidiro mukuru hau tondu ndiramenya ni intentions ire kwena cio cia kuhenania kou akahenania nginya ti muhiku na ni mutumia waku mwikire uhiki kanitha-ini aria mamuonaga ri na aria mamuwi ri mona ti muhiku ri maguaga ate atire thina acio origo makuaga ri muingi ndungihota kuokenia wothe muingi reke uikare ugu no nie woka mucii ri ndunguaga ate ndi muthuri waku kana ona we urangua we sigu. That is what matters. It is also matters no reke nguteithie ngwire atiriri na githe tikuga wega cira-ini tondu thiko ici andu mamba ku post magicoka gwika mamba ku post ate mchele maneno mamba ku post kwa gwari we twariria kuhitukira 20014 ojire kone tawe mutumia to ngimwika atia kuria Facebook profile yake wathi wakora andikite ku Desigo na ni mutumia waku wakora kihenania nginya kwao niku ona kuria ikaraga town ire ikaraga na mwena kego ni agwikirite mbica-ini mafoto upload ni mako munyitite no andikite wate ni single ai